hanini tu kukiuga ni tondu governor ihinda riri riu ahana uria tondu turite tugucitie ngari ya breakdown akoragwo breakdown mahinda mothe riu nake ni broken down na ithu tugutwika ni breakdown ciake riu ngari yake ni breaked down na ithu tumunyitirire na kuoguo haria koneria he madam we haria he kuri hau andike condolence ucoke riu ningi kirio kuigwa ni kwenda gutunyitira nakio oro cio kiri haria. Namba 2 ni ati inyuothe mukiri sawa Mheshimiwa Kalongo wa Thang'wa, karibu sana inyuothe tukidikane hena till number haha o hau he maire he handu hena till number na ni ukithoma 6869538 riruta ritwa Joyce Nyariara wa Ndung'u riu kiria ukuheana uhoro ucio no kwa sawa on Thursday God willing tukwenda kana kura guko at exactly 7 kugo tukinye kindu 6:30 tondu mwiri wi kule gwitagwo KU referral hospital mortuary na riu kuguo tugakura guko 7 tugicoka proceed nginya kuria tuna expect tugakora tucokete guku by 10:30 nigetha service haria Bishop Mutuli Gardens by 11 twambiririe program iyo iregaite kuova ni kanitha. Ngai witu murathime once again ona rucio kai turanyihanyihiria family eno kieha hindi na matuona. Ngai witu murathime muno, barikiweni sana, asanteni. Thank you very much, Shadi. Thank you, Shadi. Bona brone kukuone tene ningida higoria nyumba yaku ene agitoka kia mbere gwa kanyumba na nyumba no guku tuka tukihingura buruni murata wakwa muno na aragia ma angenagia aragia ma ndimuragira kaje ati niona wanyenda kanitha ile sadi ukanyenda tha ciga. This is my friend, so bro, thank you very much. Mutongoria mwega ndi tukura tegera tutanoera family yatu hene kirathimo kuna cai sawa ni tukire munjia uko ni akuhoera na tukora kuhe Kalongo wa Thang'wa, just come and say hi to us. Kwa Anglican kuhunja gutiaragia no to no oka just say a word. Thank you very much, Reverend. Asante. Nedaigwa date kamono na kuheo kanya ka uthutha ucio tiwendi wakwa gucererwo tumo Nyahururu na Rigathi wa Gachagua ndacoka ndathie kwa Kimani wa Icũng'wa onake ni aracakaya ndacoka ndoka ndekerie na governor wakwa na nie ngienda kuga pole na ndikora kwaria muno tondu wanoka wi wa mwisho na ndukumenyete ora gukugitwo ndwenda kwaria muno nie ndi mugatoreki na gwitu ni tumburaga. Reverend nigetha nguhe karugano gaka riria ukahunjia kanitha wa kahuthira he handu father ekagirwo farewell thutha wa guikara kanitha ucio miaka 5 no agika farewell yake igongona tariri ni agituma chairman wa kanitha handu koguo chairman ndari kuo hindi yake ya farewell no father akiheana miario yake ya ndeka ya mwisho akiuga ni riria ndokire guku kwanyu parish nderirwo muri andu oru muno nderirwo muri arogi nderirwo muhana mundu uria wanjirie ni uria wari wa mbere kumbura kanitha uriku kanitha uyu o father akirikia ri chairman ndagicoka haria gutumitwo chairman akinya ugire reke inde mwire nini ndamukirire father uyu ona nini wa mbere kumbura mayao ukoguo ndigukienda kwaria muno ndigakiumbure kana ndikarie. Governor and your family poleni sana ni ndo gutigwo ni Winnie mwaka ucio rathirire mweri toyo ndatigirwo ni my brother and the governor came na akirugama nani wega muno na ithuĩ tho ni tuwitwo ntuthoma kirikaniro Romans 12:15 rejoice with those who rejoice and mourn with those who mourn na nikio ndi guku nigetha nyitirire governor turugame nake kahinda gaka atigitwo ni sister yake na ni njui ithuothe nikio twi guku. Kwa hivyo poleni sana na tondu ndi mwathiki ndigukiria hau Ngai wa muoyo amurathime. Asante sana. Now we want to invite the family maumire nigena tuhoerwo ni please na tugatiri turugame nigena turugame na family no. So all the family members come in front so that we pray for you.
Uderi wakaremaine Uyore te deane Mirori emorekete Korea kururuega Naode Yoshana Uyuye Koro yako Tondo madani emeini Tamira diario wa Ukeni wela wacheso Mole kete gono Cheso adire la yedini Kea kea mogela nina Kea terine Ota kota uone boku Rekei tugwatane na ihoya ria Mwathani nigetha turehe andu aya kuri Mwathani ithe witu uri iguru uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikaga guku thi ta uria wikaga kuu iguru tuhe umuthi nditu cia gutuigana na utuere mehia maitu o ta uria ithuĩ twagira aria matwihagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no korwo ũtũnokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Twagũcokeria ngatho ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, o we Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai wa gĩkũyũ na mũmbi, twagwĩta nĩgetha ũke ihinda rĩrĩ ũrehe ũhoreri waku thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, wĩtĩkĩre kũrũgama na bamĩrĩ ĩno Mwathani ũracereire na njĩra ya mwanya ya kũhurũkia mwarĩ wa ithe witũ Winnie. Na rĩu Ngai tũkĩte nĩgetha tũrũgame na ciana cia Winnie na tũrũgame na andũ a nyũmba yao, na Mwathani twahoya thayũ waku, ũtugi waku, ũhoreri waku ũgwe igũrũ rĩ bamĩrĩ ĩno Ngai. Twĩ thikũ icio twatigia mũthenya wa Jumatatũ, Jumaine, Jumatano, ona mũthenya wa igongona wa Aramithi. Ngai witũ na matukũ marĩa mangĩ mekũrũmĩrĩra thutha ũyũ, rũgama na bamĩrĩ ĩno. Thengio nĩ gũtũhe ngavana witũ kuma nyũmba-inĩ ĩno Mwathani na mũtumia wake na ciana ciake, nĩgetha rĩrĩa Mwathani kwagĩa na ũndũ nyũmba-inĩ ta ĩno yao, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo arainire, Ngai witũ gũkagĩa na ũmwe wa kũmeheragĩria gĩconoko ona kũmateithia kũgirio maithori. Nĩtũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũtongoria kuma nyũmba-inĩ ĩno wa magegania, na mũndũ ũrutĩte wĩra akaricognizewo nĩ thĩ cia na nja. Gĩũke Mwathani ũkĩrĩrie kũmũtuga na wega waku wa igũrũ, ũkĩhoreria bamĩrĩ ĩno. Twaneana ciana cia Winnie, Huka, Mũrĩithi na Wambui, moe Mwathani moko-inĩ maku, tondũ we nĩwe ugĩte atĩ nĩ ũrũagĩrĩra ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa. Na rĩu ciana ici Mwathani ciatigwo ũrĩ nacio irĩ cia ngoriai, nĩgetha ũmatongoragie. Arĩa Mwathani mekwenda gũcoka kũrĩ we mahũndũre, maguũrĩrie wega na ũtugi waku, mamenyithie kiugo gĩaku, na ũcoke Mwathani ũtũũre ũmanyitĩrĩire na ũmagitĩrĩte, na ũkamathiũrũrũkagĩria Mwathani makamenyererwo nĩwe, matikanakinyĩrwo nĩ thũ, nayo ngumo na ũgooci nĩ ĩtuĩkaga yaku Ngai. Gĩũke ithe witũ nĩ ũndũ wa rwendo rwaku rũnene, woe ciana ici Mwathani, tondũ we nĩwe Ngai wa ciana irĩ itarĩ na aciari, ũtuĩke mũciari wao, ũtwarane hamwe nao,
na maundu maria mwathani magwita ukamaigua, maringaringa ukamahingurira, magukaira ukametĩka, na Ngai witũ mathiĩ kũmatha-rĩ ukareka mainũkie, ciainũka ithathare na ithereme, nigetha igocithie rĩtwa rĩaku. Kĩoe bamĩrĩ ĩno mwathani ũmatungate na wega waku wa igũrũ, na ũtũũre ũmathiũrũrũkie na thakame yaku ya gatũrũme. Tũtingĩigana gũkũnengera bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Ngai, toguo tũthaithĩtwo nĩ andũ arĩa marĩtie haha atĩ tũneane bũrũri moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ nĩ ũĩ wega mwathani, na ithuĩ nĩ ũtũĩ wega Ngai. Woe moko-inĩ maku, rathima atongoria bũrũri ũyũ mwathani, mahe ũũgĩ ũrĩa wagĩrĩire, nigetha mwathani rĩrĩa twagĩa na mathĩna ta maya tũgacokanĩrĩra twĩna thayũ, na ngumano cigatuĩka ciaku Ngai. Twakenera bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku, nigetha ũmaikaragie na ũmamenyagĩrĩre, nigetha wega waku ũmaiganage, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Asanteni sana. Unaweza mkaketi. Thank you. God bless. Rĩu no cai tũkũhoerwo nĩ mũhunjia wa parish ĩno, agatũruta kĩrathimo. So now people they can be able to mingle as they take their cup of tea. Twagucokeria ngatho mwathani ũkũnyua thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Tũgũthaitha wĩtĩkĩre mwathani kũũtheria, makĩria ũteithie mĩĩrĩ itũ tũkĩũhũthĩra. Makĩria moguo ririkane arĩa mangĩkorwo magĩcaya matarĩ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, onao matuge no makinyĩrĩrie tha ciaku nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai ona mũmenyete, onake mũrũ wake na nĩwe Jesũ Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩrĩa gĩ kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroge na bamĩrĩ ya Wini ciana ciake, kĩroge na bamĩrĩ yothe ya ngavana. Kĩrathimo kĩu kĩroge na arĩa nao matigĩtwo nĩ andũ ao. Kĩrathimo kĩu kĩroge na ithuothe na gĩtũũre hamwe na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Twakinya mũthia wa igongona ritũ, Ngai wa mũrathime ona mwĩke wega. Asante. Ado amothamaki inagai mogege najua naenda